Mnilipe juu hiyo ni content nimewakreatia. Amen. Amen. That is how we live in JCM. If you have never gotten a good church to worship, kuja JCM. You'll be crying every day and worshiping God every day because of good deeds. Amen. Na mtu akasema good deeds are rewarded. Si amekuwa rewarded. Inyo mkiwa na abili utikuta wingi nywanyi. Umoja kanisa mwale amono. Inyaboku. Oh, ni mwale la? Ndio. Umelia hapa. Bas, hiyo ndio maisha ya watu wazuri. Mundu mwega kurira tikutita guthekete. Riri urarira ukamenyaga he ngoro yahu. Ya utio. Ifare he pati ya mwothi wa. Riri twathire gwaka tent. Ino mega ino twakire thutha. Andu aya ungithie page-ini ciao. Moyaga every process. Na ndio matumaga andu mamenye riu twina space na nituma basket. O camera o ici moyaga jambanio nacio. Yao makoya kanitha mathiuruka kona moya microphone makauga magathi ona ringi mokana matirajari. Ona moya abenya no keno guthukuma. Magathi. Ndone kondo-ini wao. Tondu ni mahandaga kwa uingi. Nikio umuthi maragena kwa uingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona mundu grupu yaku ukwirirwo ndekuingira. Ano amutumira link, kinya link ka expire. Asoke we akwirwo. Pastor Ben, na kali kine dati hilo ni my father. Ni baba itu akwari ni ngombe ati. No one is important. Atenie dogeni gira yakwa. No one wahuruka. Kona Pastor Ben, we na kali kidago igira huyu. Na wewe WhatsApp yaku nirakuonia no wamuhete link. How no na kujoini kwa yoka kumodora join. Oiki wakwa ri wedo ngioka. Oiki wakwa ndungioka na ndungiingira. No reke we ugie kaundu. Pastor Ben, ena karingi woka hau ga parento. Aciari mathukũmwo na parento. Aciari mathukũkĩra kana parento. Mami nĩ ndĩroka ũndathime na nĩ ngoka na andũ. Mũkũroka gũthũura. Ya isiri. Naraba na ndume igĩrĩ. Mwarĩ agacoka Nairobi na ngiri magana. Hiyo ti parento ukuire te kirumi. Uma kuya. There is no way aratamage kuona nikiona andu amwe marakuwa irumi matekumenya. Nduri hili ungeone aratangi mara matano. Uthie parento. Ucoke we weke shopping ya indo cia 15 no tigire mamu anyu 10,000. Wewe wabata Nairobi. Unyitete kirumi uguo. Imagine uma kuya kwanyu. Wewe ukimwichi ona na shopping jideba akuri bi kwa ndwa na Nairobi ndo mwekera malabu aigere supermarket sukari kilo 2 chere bya sigana mana metwire agano haya tukabara twiri no menye ni sharagura ri ile ya wikara no sharaka hata na kijuisi ya kulikia gatange kwa pai na geticio na kwanyo na mapigora sumu yule anyoreheticio kanyoreheticio gitagito kwa moto isara zoki okona mugati la tayari na bebe ko ndio wa brown atini wache kwit na to queen cake na duitisi asiana ke yesero osoke we kale ndiuko leo tanga imodosi akiamba taso agisoko Jogo isi, nebia sigana. Jogo imada. Kana imodosi haya, bebe iko mia. Na haya.
iria no gaitirio gatoine kena maya tiga kore nduka kamiro kije ndenda mwegera mundu na yote magafu macio haya wejerwo nduma marigo gwasi bebe no ndani yako ino kao uma kuya kwanyu mukora ukahe mamwanyu indo cia ngirinya we ugacoka na cia ngiri mugwanja no mukoro ndakomenya tondu aruta mugunda andu ni matige kwiyethera irumi. If you are not going for a genuine parental blessing, don't use it as a business. Tondu ndu igiri macanuki araikara uguo ahurio ni itha igikati nwe ndu igiri mareka tugongona ageka tugongona mithenya mingi nginya riu akona riu katigarite no euragire oya musumari ugaikara gukona atiriri nijigita parento nidekire launching nidekire uthoni nidekire uhiki nidekire both eating ona kana urage joe musumari kana ndi urage joe musumari wega no ikara ukinyo gaisi atiriri kana gugwire miaka twedi tigete moko joke jage ndi mwakwa igwe andi ate babes nimemaliza pedicure kagoma nimemaliza pedicure unanipikwa lakini weterere gari uke gupik mwanake babe ashuke babe uyareta ili ashuke alaba upaki agenda mukwayo. Young men, if you have that behavior and you are here, stop it from today. Get out like any other man and work hard. When you work hard and when you have your own money, you will have your own freedom. Your own money. Zanini nikwambia nataka kuongeza boxers. Ya boxers kwa hiyo hizo noko kiu. Let rich women enjoy their labor at peace. Praise the name of the Lord. Etiko. Ndio ma. Alafu ni wamenali kwa kume na miaka igani. No kapa, I better tell you the truth. They will get hurt people with the truth than comforting them with a lie. Kuna mpaka group vijana wame create. Yes, wana discuss wale wa mama wako na pesa. Kuna mwingine nimeanza kugonga na yeye hapo Runda. Na nimeona ni kama anaingia box but sasa kuna kanguo kidogo. Goli gani? Ni mare. Nani maana amani kija namtumia muhiku. Fatako roge zaki. Ena pesa. Dago ila Kururia. Don't go that direction. Work hard, create content, we will support you. Praise the name of the Lord. Watu wafanye ya ikohemi okumrahe nyoana. Ati uthi mutito owe mweri mugima ohingirite anwa ati ni okuona ngari ukiuma ku mutito ati koino kwa hotie kunora kwira ku niye ke ngoro kwa jana ndathi kuhoya ni gundi ya ngima niye ke wako na jigwa na de mu gaida Jesu na gefundi utigira haha zigera kuigua na bro ici no cikuga Ori turamutigire matatu make. Yetigo. Ana matuma mundu age hakiri. Ana. Taro ni wako anatuma age hakiri. Ni kwa jadiani. Mutumio wako anatuma age hakiri. Na nini ngetha demonie ni de hakiri. Nona de so ni wako. Nona de so ni wako. Susu. Amen.
tukuhoere Ngai. And remember, in whatever that you do, put God first. Put God first. Na tukana seje Kururia Kenya kuhebia nyingi muno na kurathime. Tukana seje ugatuko manmuri utani. Ni dia na kamuka gere boso. Na ndugija yale matubo. Kila. Na no ni mutugatiriro giri mukano ye. Na oba Jiro kamusera unokinya jorie. Oba never change. Kegwire dikushi kila kireherania andu na mundu ni mwitio. Tondu nwagia karitwa ga dikushi kana igiri. Nginya ndukugeithia andu. Ndukuoya thimu ciao. Ndukumacokeria Facebook ku reply. Ateo. Ikaraga tandama. Ito na dama ni mundu simple. Mundu easy. Mundu onekaga, mundu kuragereria. Ikushiriro na kinya magi abia mundu aseje kinya mukao. Muri kali rest tira ni we brought ya gatatu. Ateweko. No wakinya westi. Gira Starbucks na guda Mukuna a very cool joint. Ona tipe a very cool joint. Uzoke nigi wa harai. Udhiage utuku. Udiga kuone. No, never change. Ushoke bikarania na andu aya wega guturehera mwana wake. Ndaguthaitha. No ngitugire atia. Ndukaneherere andu aya. Haya. Nona JCM andu marona ni ati kanitha gaka ati ni thina ati ndare rungu irio ati ndaheo gikori ceo ati nikio kirarehe andu JCM we no reho handu ni adino ni ndare rungu irio ni njui gucumi andu maroka tondu aria marathi marakora pasta wa andu wewe mchungaji wa watu na marakora mundu wa andu nikio maoka. Praise the name of the Lord. Amen. Sio ujawi. Ni maombi na kupenda watu. Na bado au dole. Bado tumweliwa gatatu. Ndio wole rai. Karumi wana nyoza mwego kani karumi nyoza ele. Sande karumi. Wone ngabaro sinde na bakaro ya JCM uli mundu uyu. Agateithika atia. Karumi mugathoma kuri ino aiditu marathime. Nanyita. Ili gucoke wigwe mundu akunyete pastor ucio kai anu. Inyuothe mwe taru ino ebati gukorwo. Nona wo mwikarite. Ebati gukorwo ati nitatumire JCM tuoka iru horo ya rancha banigetha tuigue feeling yanyu basema hina. Ona ito gwo kuri. Ugo nita githomo kia hoini gia kanitha uriku. Ni mukuhotha. Hayo. Amen. Nenda twerekerie moko. Maneno atulia. Magoti unapiga. It is a sign of humility. Yes, sio kumtesa. Amen. Sasa kama wewe ni mchungaji na uko hapa, pastor ndio here. Kuja hapa. Kama wewe ni mchungaji na uko hapa, kuja tuwekelee huyu jamaa wetu mikono. Amen. Amen. Sasa wengine mnatoka juu mmesikia maombi. Wataiveka. Amen. Halafu na hawa wengine wako hapa. Mkubali kuelekeza mikono yenu hapa ili huyu jamaa tumuombe baraka, si ndio? Na Mungu ampe neema, si ndio? Na wale wako na kofia ni heshima kutoa. Amen. Ni heshima kutoa kofia yako tunapomuombea neema na baraka za Mungu. Amen. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you this evening because of your grace and mercy. Asante Mungu wetu kwa sababu when he was formed in the mother's womb, you knew him.
As he grew, you knew him. And up to now, you have been watching over him. Gainoa muwe, noa mumenyire, onare unye muwe. Mwathani cothereria mwana uyu. Tuona aciari ake. Our eyes can understand the background. No mwana wa mutheni mwathani. No wa muthei. Mundu ukioneka barata atari ngumu. Mundu ukioneka barata atari ritwa. Ngai witũ amugucĩria andu. Tondu we no wagucagĩria mundu. Thank you, Jesus. Mbere yaku mwathani. He has confessed the love he received from parents. Na riu aciari acio me haha Ngai wa matwi. Ndagũthaitha mwathani gatagati ka andu aria marutaga andu ao thĩna-inĩ tua ũyũ ũmwe wa andu acio. Gatagati ka andu aria marengaga rũrĩra rwa thĩna kwao mwathani tua ũyũ ũmwe wa andu acio. Nĩtwamũrigicĩria na thakame yaku. Ona ũrĩa areka ũrwetĩkĩrĩka mũhe ũmĩrĩria ingĩ. Ngai mũkenia kinyanĩria kĩoneki gĩake. He can own physical TVs. I know and I believe that God, he can. Mwathani hitha njata yake. Kĩrĩa gĩatũma agucia febe ya Ngai ĩroikara igũrũ rĩake. Gĩkeno kĩrĩa akoragwo nakĩo na thayũ wa meciria kĩroingĩha. Mwathani mũteithie. Angĩeterera mũndũ no aconoke. Angĩhocia mwĩhoko wake harĩ andũ ao no aconoke. Rĩrĩa agagwĩta ũkamũigua. Ngai ndũkanamũthikĩrĩrie ta wĩ bũrũri wa kũraya. Tũromũteithagia tu nĩgetha thũ ciake imenye arĩa makwenda na makũrongoria we nĩũmateithagia. May he become a good example of rising up. Shaitani ndakenaga rĩrĩa njata ya mũndũ yanjia kũhana. Atĩ nĩekũgucia andũ makĩria ma magana na makamũthikĩrĩria na kũmwenda. Ngai ndagũthaitha mũhinge. Harĩa ũhithaga andũ arĩega hitha ũyũ. Harĩa ũhithaga indo ciaku njega hitha ũyũ. Ndũkanagirĩrie kũninana. Ngai ndũkanamũneane moko-inĩ macio. Ngai tũromũrorete no mwendete. Rĩu mwathani nĩtwamũhe kĩrathimo gĩa gũtuĩkania. The ego spirit nĩyo twamũikĩria. Ya gũthiĩ kũraya. Ngai mũhinge matũ marĩa maiguaga thũ. Ũcoke ũmũhingũre matũ marĩa maiguaga opportunities. Thank you mwathani. Nĩ kũiga aciari ake muoyo mone mũthenya ũyũ. No gũkorwo anamerĩra. Baba, mami, one day I will make you proud. Ngai nĩ wega nĩ kuonia aciari ake nĩwendete mwana wao. Na gũkũ mbere mũharaganĩrie irĩma mwathani. Mũigananĩrie marima. Ndakanarindanio ona angĩkagera mwaki-inĩ ndakanahe. Mũmenyerere no mũthikagĩrĩrie. Angĩgakũbatara ũkamũigua. Mũhe ũũgĩ wa gwĩka. Ngai gũtirĩ ũteithio tũngĩona. And now we bless him in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Atuletie mali kwa hapa. Ni heanaga kĩndũ gĩtagwo spiritual blessing. Na nĩkĩo mathe wonire rũcinĩ wamũkĩra ngiri. Ũmũthĩ nĩ Mother's Day. Na niĩ ndĩmerire maikie kanitha. JCM gũtirĩ mũndũ wĩ mũciari ũtanaruta thimũ aikĩria mũciari ngiri. Na ndamera mamĩhũre maigue kana aciari nĩmekuoya. Nĩkĩ? Because ndigĩkũhenia nĩ mũtungatĩri. Mimi baraka yenye nakupa ni ya kiungu, ya kiroho, the spiritual blessing. But the native blessing iko na hao. Inukana amen. Mutigara irathimo muci mukata uri kujita dad. Kamurukaga. Our dad etago Reverend Ben. Na our mom etago Joyce Mugure. And we love them so much. Oh, they are wonderful. No mwanyu ahurathimo mwetaga
Muguru. Baba muthe. Wewe ndikirathimo ngio. Ati kinya wikira. Mamu anyu mangihura thimu na baba. Umekunikaga ũũ na hau nĩ mũthee yakĩmenya ũrĩa arauga ngũmwĩta hwaĩ-inĩ angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũrĩ mami na kuma rũcinĩ ndũrĩ ũramũhũrĩra no nĩ ũhũrĩire arata aku atano kũmenya mekũ, imagine you are a failure and a loser. Praise the name of the Lord. Atĩ nĩ ũhũrĩire arata atano kũmenya mekũ no ndũrĩ ũrahũra thimũ mama. Let me tell you, a day is coming when you will be like Pastor Ben. Misa koinuka. Nari koroma bieho. Joy hadi mode mwete. Demwele mom. How have you been? Now no through I wish even heaven there is fault. Amen. Mwenye usione wakinya. Mende thaici mateyo tigirwo kirathimo. Enda aciari aya mambĩrĩirio nĩ mathi warie kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ itakiuga kama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwenda kwendithĩria mwana ũyũ kĩrathimo Jojo nĩ mwanake ũrĩa mũkũrũ nĩngwenda kũmũhe kĩrathimo na gũtuĩka kĩrathimo mũndũ aheagwo nĩ ithe tumia ndaheanaga kĩrathimo no nĩngwenda kũmwendithĩria maũndũ mega kũrĩa guothe arĩthiagĩra maũndũ mothe arĩkaga kĩrĩa gĩothe arĩhutagia na moko make gĩgatuĩka gĩa kũgwata moko make. Ngai amũhingũrĩre mĩrango ĩka aririkanage Ngai mbere. Koguo kĩrĩa gĩothe akahutia na moko make gĩgatuĩka gĩa gũtherema. Ngai angĩkamũhe mũciĩ ũtuĩke wa kũrũgama. Mĩrango ĩrĩa yothe Ngai atuĩte nĩ akũhingũra reke hingũke yothe. Indo ciothe ũrĩonaga ũkaririkana gũcokia gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai wamwe akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũthũkũma ũgĩthiĩ na mbere gũtheremia wĩra waku. Ngai wamwe akũrathime na akuongerere ingĩ nyingĩ. Thank you. Acoka gĩcagi rĩrĩa kwanyu aririe na microphone ya ngima mũthee we ũkuĩte kĩrathimo kĩa mwana ũyũ tondũ magũrũ maya mamũkuire kuma we wĩ mwana nginya rĩrĩa akire thĩ ĩno. Ariria mwana ũyũ kĩrathimo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ĩyo ithiĩ rĩakwa rĩa kahĩĩ na nĩwe woete hinya wakwa. Mũngĩona niĩ ngĩthiĩ ndĩrathiĩ rĩngĩ tondũ mĩaka yakwa nayo nĩ ĩthiangĩte na ndarora mwana wakwa ngona arĩ ũtheri wa mũciĩ wakwa egĩtuĩkia mũciĩ wakwa. Jojo Anthony Kamau ndarĩ agararia ndarĩ eka ũndũ against me. Angĩona kairĩtu nĩkamũhĩtĩria ahũragĩra akamwĩra baba ndarĩ na kairĩtu no ndirarĩtie na rĩu ndirona kamwĩra kamwaragĩrie na mwathani akũnengere rũbaru rwaku rũĩ kũrĩa rũrĩ no waria na mwathani nĩegũkũrehera harĩa kũrĩ. Na niĩ mwana wakwa ũrĩa maũndũ mothe matwaranĩte na ũrĩa twaranagĩria nake niĩ ndĩramwendithĩria ũtũũro mwega mũciĩ mwega aikarage hĩndĩ ciothe akĩaranagĩria na mwathani tondũ mũndũ ũtũhaine na mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ kũrĩa arĩ. Nĩ mũndũ ũrĩte na Jojo ndarĩ akorwo nja wa mwathani. Ndamwendithĩria ihinda rĩega ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũgĩa na mũciĩ tondũ no nginya agĩtwo nĩ mwana wa kahĩĩ aranĩria na mwathani nĩekũmũrehera rũbaru rũu rwake athiĩ na mbere na maũndũ make athiĩ na mbere ahingũrĩirwo nĩ mwathani tondũ maũndũ mothe Ngai nĩwoneanaga na aranaria na mwathani akamũrutagĩra gĩcunjĩ ũguo kĩa 10 kana kĩrĩa Ngai amũrathimĩire agathiĩ akaruta na Ngai nĩarĩmuongagĩrĩra. My son, I love you. I will always be on your side. Waigũkenda ũteithio wothe nĩ njiguaga hĩndĩ ciothe ndĩ mwena wa mwathani njiguaga maũndũ mena goro na bamĩrĩ yakwa ndĩmĩrere thĩinĩ wa mwathani. Koguo Jojo nĩ ũyũ ũguo na hĩndĩ ciothe aharia ndĩmwĩraga nĩ mwaranĩirie na mwathani tondũ ũcio nĩwe gĩtugĩ kĩa bamĩrĩ yakwa.
sana, asante sana Pastor na Mungu sana. Na kuona wewe hapa mimi naona baraka. Nikiona Jonjo hapa mbele yako naona baraka. Na Mungu ambarikie sana na afungue milango na endelee kukuongoza. Now, that is the real blessing. Hii yangu ya pokea nimekubariki, it is for the spiritual life. This one is a native blessing. Na nikiwa ya Maithori Ngai yake tondu Ngai niwe murathimani. Ndwe niyo mena hoti wa kumurathima. Na ciugo icio muthe mwana kesi gutire kindu kigwa moko-ini ma Pastor Ben. Aya ni moyo gigathiu. Mulimuona? No ka moko-ini ma gathio. Ni mundu ka moko-ini ma gathio. Nyene ndi moko makurorithia. Amen. Ile moko makurorithia. Tete ukejezie mutukuhe. Moko ma yaboge ha. Moko ma ndi moyo. Amen. Yogene kera mafuta macio. Yore ndiona. Mutigana hekena. Today we anoint him so that God will be on his side. And by this anointing, may you be established. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Gayaro tuma okaninokia kwa. Wero kwaja wega mu nwe mwana kioria muko. Uroni na thina kwa. Amen. Amen. Karite. You know, when your parents are alive and they are speaking powerful things to you, you know where that it will happen. Amen. Umefurahi? Amen. Let me welcome Joy and Pauline to say hi.